nita mwere da ya kimuri kimuri gitiga ukiakanite na goko thutha riria twaikeria tutumwira kaige muthenya umwe nitwe murehera mukione kimuri uria iko kiririmbukite mwena uyu ungi muthenya umwe turaeria uhoro wa mirimo ya higo na turathie tukioranagia ciuria nitoko tukigwa kuma kwi wana John yaitwira maundu maria athireire na kwihariria kuria mundu wina murimo wa higo mehariria maria wagirwo nukorwo ukihariria ndagitari ni gwakorwo gukiurio ciuria muno tutanacokera undu wigie mirimo ya higo na atumia reke twambe tuke hari ciana ici nyinyi ukirora hari mundu parent uria uraturora muciari ni maundu mariko agirwo nukorwo akirora thiini wa ciana kumenya mwana uyu yagirwo nukorwo akiona ndagitari kĩrĩa ni kĩega tondu kĩrĩa kĩrĩa tũririkania ati gutirĩ mũndũ ũtangĩrwara mũrimũ wa higo kuma mwana mũnini nginya mũndũ mũkũrũ mũno ona gwĩ ciana imwe iciaragwo cina mũrimũ wa higo no generally mwana mũnini nigetha amenyekana mũrimũ wa higo ndakorwo na sign iria cia kawaida sign imwe ya ciana nini particularly sana tũtũni twa mwaka ũmwe mĩaka ĩrĩ ya kuonania ati kena mũrimũ wa higo ni kwaga gukura failure to drive tumetaga failure to drive gatirakura rorenda mwana uyu nuko wa kilo 10 na wa kilo 4 wa kuhoma kuhoma juire neyo ndireka atia gatiraria mũrimũ wa thina mbere gakajia gutahika mwana akaga hinya agatuika floppy akaga thakame riu akinya hau akajia kuiba mwiri riria akinya ni kuiba mwiri riu niguo kurera higo ciake tinjaga na no mwaka ĩrĩ thibitari yake atia athimwo no undu wa magegania wa ciana ni ati gwi ciana ikoragwo na mĩrimũ ya guciarwo nayo ena mũrimũ waciarirwo naguo ugatuma agĩe na mũrimũ wake wa higo na mĩrimũ te ukumenya ti undu muhuthu koguo ungiona mwana waku ena dalili utarahota ku understand utanamutwara kwĩ ndagĩtarĩ kana kũrĩ arigitani aingĩ ũguo ukamenya specifically wa mtu wa kwĩ specialist na either specialist ahote ku identify kana mwana ũyũ ena mũrimũ wa higo to no arithimwo handu arithwo thakame athimwo thakame onanie rĩ creatinine kuwethwo nĩ John igũrũ rĩu yakorwo igũrũ rĩ ajie kururu thina ũcio umete no generally mwana kwa gukura wega gukorwo no kurira ararira ndena gĩkeno ndarathuguma ndĩmathuguma tirauma mwana ũcio nĩ ajia kuiba icio nĩ dalili cia kuga mwana wena gathĩna na higo nĩ kwenderwo uyu turaheo uhoro wake diagnosed ena miaka 8 yes mwana diagnosed ena miaka yori ni makinya mariko aciari magirwo ni kuoya magutigirira ati mwana uyu ni arathi dialysis ni areka atia nginya riria agakinya andu ihia kiheo nogo ni higo ĩngĩ good nitugia ati kitwaba tugia atiriri niturore uria kiria kingituma higo ya mwaka wa mwana wa miaka 8 ithuke kaingiti mũrimũ wa guciarwo naguo ũrĩa aciarĩtwo naguo tondu miaka 8 ĩgikinyire ti wa mwaka ũmwe miaka 2 atangĩkorwo ti acute yakorwo na gutahika ni chronic ni ya gundu aciarĩtwo naguo no akorwo miaka 8 ni kaundu gokite rĩngĩ atahikire akiharwo akiana infection higo kirora acute no yarora acute ndihonire biũ ĩgĩtuĩka chronic ndio wa miaka 8 atonekana na mũrimũ chronic kana for example gaso throat gagatuhuthagia sore throat ngwenda ukurio horo wa sore throat ino tuhuthagia ni mũrimũ wonekaga wĩ mũhũthũ na tondu nĩhanekaga kũrĩ andũ aingĩ andũ mationaga wĩ mũrimũ wa maana mũndũ akanyua antibiotics na akariganĩrwo sore throat ni kũrĩ andũ makoragwo na genes kana mũmbĩre wao atĩ mangĩgĩa sore throat nginya higo nĩ ĩtuĩkaga affected summarize tuhuthirie njugia atiriri na kana sore throat iciri no rari horo wigie ngae ni kigikira wake ndirauga mũrimũ ũcio ũrehage ngae ri warora kanua ka mũndũ kuthini karibukite kahana rendi ri araigua horo wa ngae ri iyo yatutaga sore throat ndio ni bacterial infection iyo ni infection na ikoragwo bacteria okay iyo bacterial infection iyo ni affectaga higo indirectly tondu mwiri kimount response negetha uhote kunina mũrimũ ũcio ukirwa na higo na mumero ri ukarwa na higo kwa higo ri igathuka as a bystander ya mundu agitige kuingitwo kurigo yo gudi
nguringireho tare buffer eni ukaringirwo atino no innocent by exactly riu igori e affectagwo like an innocent bystander na mulimu ucio tuitaga glomerulonephritis ni mulimu common na umuthi andu aingi gugu tetea miaka 34 ni aria marorete mulimu ucio tene mari anini na matiamenyire riu higo kumathenia leta niwona kana gakari turauga ri ringi mitare na tocio na nira mulimu ucio menyeke wihori riteneri mathumu makona thakame mathumu makona protein na mundu akaiba mwiri na pressure kabata protein ni ndu to thakame ni ukina ni yarendi protein ni ndu kuona protein wathi mari ni o protein ya tugwetete hara kabereri tiwe kimire mwiri thakigoni ya gucunga protein igacoka mwiri protein ya nuko thakame-ini ni nuko eja no igoe ya kirwara ri ikare mu gucunga igetikiria protein igatia yume igire mathugumo-ini yaimira mathugumo-ini igatuma wimbe mwiri tondu mai maria me thakame-ini maigago ni protein koguo protein yauma mai macio makauma thakame-ini magoka ciega guku ngothi-ini ukajia kuimba mahira ura gutuika ati no arwara ngae na iratotoka mahira na no urameria ri mahira macio no mari bare mathina mangi acha mama tikure mathina mangi mangi infection ya kawaida no ni ndo wa mwana ucio ngugaga ri ngumina hogo nigetha tuone relationship ya sore throat no rero aragia ciana nini ikaya mulimu wa higo rukarora mulimu wa higo potira mundu mugimekagwo diagnosis yegekwo gagekirwo stage ya 5 nako gakaji okay ota mundu mugima gakaji dialysis ikagwo ta mundu mugima utire ya mwana no finally no kareke no karecenjio higo but hena kiria wori yangu cokia dialysis ni methemba iri na uratogira tukiaria haha hena muthikiriria guthikiriria aigue neciria atiriri dialysis no iri ya kuruta thakame iri ya 5 ya John yakumite ni kuri dialysis yengi ya gwikira maeda ugatura haha nda tigoda kuo ugatura karimada no ugathie thieta no kimukonyo acha uhakwira mukonyo ugekirwo kabaibo wekirwo kabaibo ri ugekira mai nda mai kara mathaa tamana iyo githaka mai matheru ti mai maru kugura magura na hau ni ohoro ri wa muthondekere ucio tondu nurire mai maya matikimite factory mimi kaigi tugura kuma South Africa matiko Kenya gututura ndo kama macio magekirwo ki magekirwo nda maika mathaa maigana we ugaka kimuri ukaria wina maida wani na mathaa manari ugacomoka kahoro gathie ugaita mai maku mai macio waitare nimo mena ri poison iyo ni dialysis weka iyo ni dialysis station yemwe uwe na muhuko nja kana nenda riu wedu na muko riu hake muri nango kina muko acha no wai mai doge hatina kamuko ge connect oite mai iyo itagwo peritoneo dialysis neyo niyo twendaga ciana cieke toni yo huthu na ni raithi gwika tondu ici cia mabaibu cia nini muno mikene minini ya gwikira baibu riu ciana nyingi twendaga cieke iyo ya peritoneo na ta Kenyatta ni twikaga ciana nyingi uguo na kuria kungi mangihota no thina no mwetu one igoro nyondo wa mai mariku mai majiku tukiroreka mai Kenya na mai mamwe ka box kamwe kaimaga ngirigere noreka tu box o muthenya umwe weka tatu nyamu ta session ida tukana nyanya icio ni mbeca nyingi muno kuo tia bingi mangihota kuriha nyamu iyo na NHIF huwa riu turathia ku negotiate NHIF tuone ya mangihota gwitikira kuriha na the same vigor twamari haki ino ya thakame no tondu bingi mo ya thakame ri iyo ni uri andu mareka atia mara embrace no yo ya mayo nao ni njega tondu ni njega uketawe wikimuriri na ngora githambio ure kuhimo dialysis ukutera waku kawaida uteguthie dialysis tondu ni ureka ki no na ni kwenda mundu atota kuruta wira ucio ndugekire infection ida no ni o njega ukana takau ni undu wa mathina tamacio njira njega finally ni ukanengere higo kaheo higo nigetha gakure gathie thukuru maisha mako matikarengwo na ihenya gatege kareheo oya kana acha ni ekono ya muciari oya mundu mugima ekono ya mundu mugima preferably ya muciari na ruta gitali tondu ndero ntogwikeria nitogutiriha tutware he mutumia wamenyekana ena murimo wa higo ni maundu mari kwagirwo ni gwika na he mutumia na muthuri wake marenda kugia mwana na ena uhoro wa UTI ni roka muno na uhoro wa murimo wa higo urituhagira atumia makiria niki nitugia tiriri atumia ngumekira ta general population
tondu he kindu tutaga go screen nigetha ukarukona ya mulimu ucio tondu imenyeka kukorwo uguo ko ni twenda ku advise andu mathime ko screen na hena grupu ya andu tugame ko screen tutiga mundu nomo utena thina athie ko screen tugo tugaga no ngigithie thibitari no ngiko no tutiga mundu no mwathie we screen mulimu wa higo advise ndu thema yothi tugaga atiri he grupu tutagetaga tukaga we aiko na mathina tama ya gugweta riu uthie kuke screen one aiko na diabetes we mwenyewe kana family yanyu iko na diabetes agiko na blood pressure we mwenyewe kana family yanyu iko na big na blood pressure ndewe gothi agiko ni uko na mathina tama gout agiko ni nyuaga dawa nyingi muno ndu wa ruo plan ni uko ndothie kuke screening acio kana agiko family ni yanyu hena andu angima roete mulimu wa higo ni wega uthie ku screening uroka na mulimu ucio ki we mwenyewe nduguga atiri atumia maigire groove ine yo ona kana andu ya tungu muno iyo visit ni mekoda mathimu maroka na mena ki risk ya mulimu ucio wa higo nigetha wamenyeka wiki atia uthonde kuri tene na screening ni huthu muno tutiendaga indo nyingi o mathugumo maria ngugwetete maroka mena protein maroka mena sukari theini nigetha mulimu ucio diagnose kana maroka mena thakame theini uthimo blood pressure tundu tunini tungikika nginya icagi-ini iyo niyo screening riu atumia ngiuga atiriri ni undu wa twagweta ri tondu atumia kaingi na hena kaundu mukora menya atumia kaingi nio maheanaga higo nio maheanaga higo ni mende atumia mathia thibitari mu kirarume mutumia athie thibitari ndaugia thimiro mathugumo na rorwo utanagia nda akwe mutumia rorerwo higo nigetha make sure higo ciaku niki ni njega ko ndagitari waku akoneka gynecologist ni aguru kurora higo ciaku kumenya higo ciaku niki ni njega ako ti njega then nimuka wasiriana nigetha ka advise appropriately yes usine dokira tumaundu tuhuthu muno kirora mathugumo yes mathugumo magiro makukora hanate mathugumo madipendaga na mai mari nyire ingenywa mai maya mothe ha twatire tukinywa mathugumo mari agurutaha me ukome clear that water ingiakunywa kindu haha mai no ndiraria mathugumo mari aguruta me ukome very concentrated koguo ri ni njenda akwa mutikaro muno rajwa mathugumo matika utumire muno andu mano kathi vitari kwa mathugumo makoni matukire mai muno no akari oni kire ararire kana kire aranyuire okay ugeria bitrate mathugumo akome ukome ready na timulimo koguo ri mathugumo makara independent no generally geno mokara ni amba ragiri dia amba no awona ni mako me magasu yes tama kumu butoyo wa John kiragita kiwo no magikoro me very dark tugi au heno wati no gwa mena thakame utarona ne ko na microscope kana uko ni very concentrated ni ukado nywe mai kuri anywi akagembe yes maginywa akagembe na manywe muno kiroko mathuguma muno mathuguma mai clean water na mwono wa ugikemo ri nime wikwira ati mathuguma hana ati o athi asomoka nau mathuguma ria thugumaga makome mai mari anywe tondu kagembe gatumaga thugume muno ukaruta mai maingi na uru akagembe ru ha kagirukiria higo ni ati no twike dehydrated tondu wikire muno kutandureka ati nduranywa ugwati ungimune no gokagira ni ati kiindaini kiu no uginyita nari windo ta gout wagia gout wega ati ukagena na mulimu wa higo but having said that na andu aingire ni moyo uguo tutirauga ati andu tugaga ati tunda kwa andu amanywa atiri unywe in moderation uguo niguo tunda kuga moderation ni ki moderation ni atiri unywe leo utiri okwa ukubara ni unywe nyamu sensible ako ni wine you take a little glass of wine particularly red wine ni acceptable red wine at wine ni dehydrated again muno no rehere na wahi yes ubati kunywa cigana atacemania na maikoni na ni atherukia karuhonge haria tips riu fati kunywa twaini tatuigana muthenya umwe a glass only yes just a glass of wine tadori na mai mwena ini dukani njega na ngoro and it's a fact ni kitu research nyingi a little wine particularly red wine a glass karia kanini yes it's good wake jwa ukiri hau ne thori yo thedi gutuga uko nao iyo ni atuka beyond na rumene guo micro tikahurwo muno ri prostate ni shukanagia na kidi yes prostate itumaga higo e block mathugumo ma block na kidogo gikibloka mathugumo isukaga mathugumo na thutha magathi makanyonga ki makanyonga ona iko benign iko kuibaibate as long as niragiria mathugumo ime na no nginya mahiga wale kugwetaga kidney stone no go affectaga tondu ciothe ciaikuruka iria igakinya handu ka block mathugumo ma block magacoka na thutha makablock makanyonga higo koguo nginya na obstruction kahinda kanene
basi go ciaku ni guthuka iyo ni risk imwe ya guthukia higo kuko no tuthie turorwo o mwaka tukarorwo rimwe he mahitia niwe gothi ukarorwo higo ukarorwo prostate ka prostate yaku ni nene yoyo urathuguma kaigi arorwo first ni miaka aiko nikinyite miaka 40 na beyond na nathuguma kaigi prostate irorwo tondu iyo ni dalili imwe ya prostate guthuguma kaigi na of course no makorwo kana wina infection ya mathugumo ni sukari no tume na guthugume maita maingi na wewe ni hidi ya sukari wako tena na control jega John he ando unaona mara tatu mara moja maana maoni mado na cioria ando maroria na aigiao aria maratwandikira marauga already ni meretwo bena murimo wa higo he mundu hihi urekora no higo arerirwo no higo amenya kiugo gyaku gya kumumiriria tondu we ni ugithiite through ginya ugoka no kaheo higo na riu rio wira na twina ya kimuri na maisha maku no marathie uria ngai akiugite niguo meguthie ungimumiriria ati ni kiugo gyaku gya kumiriria ucio murwaru ucio ratwirorera ucio urerirwo ira ati na no rethiaga dialysis na ndona ndoi dialysis nyedo ukimwira ati well origi mwira ni one hado turahujirio torero ni wega uka-adapt na times tondu na wavutwo wira umuthe he mundu uravutwo wira China no uria mutangisemania towe wika no ugo tigwo ingigitumira kukumiriria mundu no ni kwira mundu one machine ya dialysis is your friend ndagitari wajiririe uguo ni nurse aje ino machine ni your friend tondu ni ra extend your life stay here on earth tondu irateithia uria kiga giaku kiremetwo koguo na mona machine iyo uri ingenda kumera matikamitigire ndirirwo ona hanini tondu no tore ugi connect wire cia video VCR TV output input wakoma hau mathaa mana ukarikio kainuka na ne ukongorota kana no gwika ukomaga wega muno tagu ngithire no unit iria ciguku andu aria mare concession ya thaisi ona ndagitari athia kumokeria megoi wega muno nesogire tondu riu no menya riu wikarite handu mathaa mana urire-ini eventually no urikoma no tari murwaru wikarite uguo urire-ini urorete feeling no urikoma koguo ndenda kumera matikone macini utari ndu ni murakora gukiheo kahua kana igutire kindu gya kunywa mathaa macio mana no kuheo cai na kandathi na taringi gatumbi ga gutherukia tondu riu ona uri tutanariria ni uhoro wa diet tondu taru nikuko na mucenjerie wa irio the moment wa diagnose na murimu wa higo nukoro uriaga boiro theri ukehera no na maguta muno ukarehana na maguta muno unyania iko ni nyani cikamba cigacukwo wacoka rugo ukacitherukia ukaria ni irio stari entertain kanyama ni kuria kanyama tuiragwo the size of a matchstick o muthenya no na mungu wake githiriti ka box ka box those are 4 pieces and it is not every day, it's once a week. Aterere ona kanwa nega ukigwa muchamo tuare nyama tukundeire tondu riu uria twaria mirikuo ta riu hau nyama haria ati itarekago I always laugh about it riu na haria nyama riu yukagira thina ni riri ni ati nyama ni protein nyama ni protein na protein ino yali ya convert to form ga to uric acid na no issues form ga gout na guturo ku ni maguru koguo kuria tupu ona nguku uruta gikodi ki iguru tondu kina potassium gikodi ki iguru gate ukaria kiria koguo ni affectaga relationship yako na lege if you are married kana in a relationship na ndoi niyo ingiuga herimwe no kuigwa rimwe nduri na taru especially ikoro wina family no gukorwo tari na drive the sexual drive understanding no batara partner urakuelewa kiaje kuposti Kilimani Mams mudhuri no toro ati udoi no uria hathiaga ni ati ni affectaga hinya waku
wa undurume either way mutumia kana whichever way dakitari no asture hatumia no ni hakwa nini dano there was a very big difference na nyingi ona kunyitwo ni ikiha ukomete uguo tukutha kendo kaigwa kitagutona kanyito uguo na gitirumagia mundu koguo ndenda kwira aya mauga ni ma diagnosis, so those are some of the things they will go through na ni mekunidi ona andu wao mamomiririe na magakorwo makamanyita guoko tondu hau ni hako ndungihota wewika ona ungienda ndungihota ona ndagitari me ukwira no mwako na mutirima na mundu taringi urokaga kurora thibitari wikwo dialysis nigetha mutara kana gutwara na kwi andu kuja njui taru he murata wakwa wana kukirigo wetagwo Bai ni akoretwo agiteithia muno muthuri mukuru o rucini 4 akamuoya gwake mucii akamutwara Kenyatta agekwo dialysis na akamwetera na akamuinukia tukwi andu mekuja merutagira muno na nyingi ona ni ngwenda kwira ona aria mareko transplant raisi aiko kwanyu kwina mundu reko transplant it is not the end of the story ona mugifomuka WhatsApp group card bate mugage atiriri turuta magana matatu tukagurira Johnny dawa kana ngani ya dawa tondu nikamuri kukari tondu wina family ona ngiri 10 urabogeciria atiriri reke ngitengere pharmacy forte haria Kenyatta ngure dawa kaba turi yage boiro tondu at the end of the day wita muciari wa family yo nurenda gukorwo ho ni undu wao na nigetha ukorwo ho no mwako tumire dawa iko ni ngwenda kwira andu ona aria mara tanya kugia transplant mundu weko transplant umuthi rucio mutika ruto twakimwikire diary transplant ile hakire no ndungi totaru ni kwira tagina matoi monaga ukigwe we ni kiutaguraga kindu tondu we wina ngiri igire haha nuramenya mari nurathie kliniki no mwaka mundu ugithikugera ndawa igo cost basi na tau dragira cia wiki imwe depending on what you can afford ukugira cia wiki imwe no gutumira ngiri 5 ngiri 5 wega tondu nuguthie rimwe ugakora he dawa muthemba fulani hatari ukabidwo thie tauni na Kenyatta ni the cheapest tondu dawa taru ngithi kugura thibitari ingi nugukora ati dawa uragura ciringi 30 Kenyatta kundu kungi nukugura na 120 unona riu no muhaka no muhaka korwo we sound mind hakinya ni mathabu koguo ni it's a very tough journey, especially when you don't have people who are supporting you. Pole nitui ni ngai ni wa gupona kana na nderi to gweciria cio muthe tutukigure cio muthe cia wiki no ri cia wiki no ni tukura thank you ni tuge thank you muno ni ndu wa guka kwaria uhoro waku na kuumiriria ona aria marathie through murimo uyu na mirimo ino ya higo na ni gwiciria uhoro cio nditheciria uhoro wa no cio uhoro wa higo na njira yo asa turekeria hau ndagitari tu ona nijo tukihuragwo thiini wa county hospitals na Kenya National Hospitals machini ciku cioro igi dialysis machini cigihite riwa kwi county ciothe cina machini at least dialysis machini 5 koguo nguga riu murigo wa dialysis ni uhuthitio tonginya uke Kenyatta ona no twende muno andu matiga uke Kenyatta magerie muno guthie kuja tondu uke Kenyatta ri ni kura just facility thank you muno na no gutweraga andu ona tukihuraga maundu maria incident ire irari Kenyatta kwi maundu mega marekeka na ukiumiriria thuri icio vere atveri gutiaga kwiragwo ruhiuru gutema utiagaga igeca riu no igeca ino no tumuthondeka maundu tacoke muno ngaro Dr. John Ngigi neuro nephrologist ni expert ni consultant thiini wa Kenyatta National Hospital leno unit kana leno unit igana tumugaga uraino unit munene wa uraino unit jadu manyitira da mathugumo na kire na ngechi John Ngigori na twacokia karu umiriria muno na geria kwaraniria muno na patient ile maiko mahitukira maundu macio kuri aria maiko mena murwaru wa murimu wa higo ni twaigwa muhei support oda mungihota na kuri atumia kana muthuri aikoro ena kaundu kamara hito kamunyite mugire chief death to us
asante sana turekeria hau ciuria nyingi ici muno tuko tukinengera ndaitari korwo kirora haria akuhota aria kuhota gucokeria na aria kuhota kwaria nao ni tukiuga ni sasa tukauga mutirie thayo mungirore magukumia na ke Jehova Ngai amurathime tucemanie muthenya wa rucio turaigia undu wigi mitugo na mikarire ya mwanake mugikuyu aikaraga atia aikaraga atia mwanake mugikuyu nirake akoragwo ihana nirake tuguthie abujaga ngiri tondu ngiri ni cia itu cia fujo muno ri nacio ngiri cia nake ni fujo we ko fujaga ciende ugacemania na ngiri atia jiuru kai wina bahati atia we urabuja ngiri ciene umenye ga 50 gakuru wacha sola turekeria didei thayo tuathie muthenya wa rucio asante sana